Mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩtabanio na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩhithũrĩtie ĩrabatara mũigana wa ciringi birioni 74 nĩguo kũmahotithia gũgatabania gĩthurano kĩa ũma na waragania. Now the total is 74.8 billion. That is our total requirement for the conduct of general election, but the allocation is 41.3 billion, giving a shortfall of 33.4 billion. That is the overall picture. Magĩtongorio nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Badia Keitani na makamishna kamĩtĩ ĩno. IEBC yugĩte magaĩirwo mũigana wa ciringi birioni 41 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026 na 2027. Ũndũ ũrĩa matigĩte na ithenya rĩa ciringi birioni 33 makiuga ũyũ gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene harĩ meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Audit of the register, requirement 500 million, allocation 300 million, shortfall 200 million. 29 purchase of KIMS kits, requirement is 10.7 billion, allocation is 1.5, shortfall of 9.2 billion. So our request is that this budget will be very important to help us to reach out to the Kenyans in diaspora. Abunge matarĩirie wagagu wao na ũrĩa ngarama ya gũtabania gĩthurano ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ. Makĩria kuona hau kabere IEBC yaugĩte ĩgabatara mũigana wa ciringi birioni 61.7 gũtabania gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Makiuga rĩu ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mũrigo mũritũ kũrĩ mũkenya wa kawaida. The last time you were in front of us, you were asking for a total of 61 billion. Now it has gone to 74. Is this wish list? Are you trying to say that because we have an election coming, you are throwing everything at us? Are you just keeping on piling things in this budget in the hope of getting as much as you can? And therefore, you are factoring in purchase of new KIMS kits for the entirety, and I believe that's why you're saying you have a shortfall of 9.2 billion. Could you let us know the status of that report and why you insist that we must agree with you they are obsolete and we have not seen any report? If we retire the 41,000 today, we'll be left with 14,000. 14,000 are Smartmatic kits. Moving forward, we are not 100% sure that we are going to use Smartmatic kits again. Makamishna ayo na kuri uguo maugĩte ngarama ĩno yongererekete nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ũndũ ũmwe na mũbango wa kuongerera ceceni cia gũikĩria kura cia Akenya arĩa maikaraga mabũrũri ma nanja kuma 18 nginya 55. Realize, Chair, as we speak now, voter registration, we have not included diaspora anywhere. So it is the time in the next financial year, we want to start all the way from mapping the countries and polling station to registration and then all the way to facilitating voting for people in the diaspora. That is because, you know, we were conducting the ECVR. We have been moving around the country. We have been informed and also witnessed a number of challenges, and that is just but one of the items that she will speak to as to why our budget has increased upwards. Igũrũ rĩu kamĩtĩ ĩno ya IEBC yugĩte nĩ iharĩirie wega gũgatabania ithurano nini iria iharĩirie gũkahanĩka mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Emuru, Adikil na wodi cia Poro na Edom. Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.